Thutha wake kũhagũrwo mũthia wa mwaka wa 2024, ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩehotorire kũng'ethanĩra na thirikari, ũndũ ũrĩa akoretwo agĩka mwaka wa 2025. Nĩacokire kũnyitana na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro arĩ hamwe na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Fred Matiang'i, Justin Muturi gatagatĩ ga ateti angĩ. Igeria rĩa uge wa ũteti-inĩ rĩokire mwaka mũhĩtũku rĩrĩa kwarĩ na ithurano nini icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, no kĩrĩa kĩaroretwo mũno nĩ kĩa Mbeere North kũrĩa Newton Karish na Leonard Wamuthende mahũranagĩra gĩturwa kĩu. Mĩena yerĩ yambire kambĩ mwena wa Mbeere North, o mwena ũkĩgeria kuonania uge waguo. I am not leaving here until the 28th of November. Mimi Riggy G, mtoto ya Maumau, nitakaa hapa mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North. Maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ monekaga tarĩ mo mekuonania mwena ũrĩa ũrĩ na uge na hinya, ateti a mĩena yerĩ makĩhũthĩra njĩra ciothe kwĩmathĩra ngumo. Kuna watu wanatuambia twende upinzani. Nyinyi mtakubali kuchagua mbunge wa upinzani? Tutatoa barabara wapi na kwetu hakuna barabara za kutosha hapa Mbeere North? Unaweza kuja nyumbani Muminji, pahali watu wako na mtoto wao, ati unafikiria hao watu ni wajinga, ati wapatie pesa wasaliti mtoto yao. Muthia muthia, mũhoranĩri wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA Leonard Wamuthende nĩahotanire, ona gũtuĩka mwena wa mũng'ethanĩro waugire gĩthurano kĩu nĩ gĩathogirwo na ũkiuga nĩ ũgũthiĩ igoti-inĩ gũtetia maumĩrĩra macio. Mbatoni cia thirikari ikĩra mũng'ethanĩro wĩtĩkĩre kũhotwo. Mũndũ ũrĩa niĩ njũĩ tu ndĩraiguire auga atĩ nĩetĩkĩra gĩthurano no Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka wa 2002. Ndirĩ ndaigua mũndũ ũngĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ gĩthurano nĩ aracindirwo atarĩ mũiye. Ona 2027 andũ arĩa othe maka lose makauga nĩ kũiywo maraiyirwo. Vinya ũcio tũronire ũgĩkwo nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩa Mbeere, kĩa Mbeere North, angĩkorwo Cecily Mbarire na Rũkũ bata na andũ a Embu, ndagĩka ĩno mangĩtĩte PS ũcio marĩ kũu mothe, parastatal acio mothe matũmĩrwo nĩ president marĩrĩrie ũhoro wa magoti 42 arĩa matinagio mũrĩmi wa macani mwena wa Nyenjes. Mangĩretete minister acio makorwo makĩarĩrĩria ũrĩa andũ a Mbeere magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mena maĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩteanĩria uge wa atĩ ngumo yayo nĩ ĩikũrũkĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mũno makĩria thutha wa Gachagua kũhagũrwo ta mũnini wa president, ĩkiuga maumĩrĩra ma Mbeere North nĩ macorire mbica ya ũrĩa maũndũ maikaire. Rĩrĩ naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũrauga Wanjikũ ndariganĩirwo nĩ marĩa atahingĩirio. Kabirũ gathimwo rĩ, karaugire opposition ndĩrĩ na uge na thirikari ĩna uge kũrĩ andũ. Gũtirĩ bindu Wanjikũ egũcenjia maũndũ matabingĩte, no angĩkorwo matabingĩte mĩaka 3 yathiĩ kũthira, ndĩrona ũrĩa ekũbingio na mĩthenya 2. Mũndũ ũremetwo nĩ kũrĩithia ngũkũ ona ng'ombe ndangĩbota ngĩbeo arĩithie na mĩeri ĩtigarĩte. Mbere ya gĩthurano kĩu kĩnini, mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua nĩ athiũrũrũkĩte icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ akĩhunjia kĩama gĩake kĩa DCP kĩrĩa kĩandĩkithirio mweri wa kerĩ mwaka mũhĩtũku, akiuga mũingĩ wothe wa kĩrĩma ũrĩ thutha wake. Ngumo yake matũũra-inĩ nĩ yagarũrire rĩciria rĩa atĩ kũhagũrwo gwake nĩkuo kwarĩ mũthia wake. Itanya rĩake inene akoretwo akiuga nĩ kũnyitana na atongoria angĩ kũng'ethanĩra na President Ruto mwaka twerekeire, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo nganja nĩ mbatũni cia Kenya Kwanza. Rĩu ndĩretha ũnjĩre we, ũnjĩre andũ aya ũrarora othe rĩ, arĩa rĩu marauga mara angle for presidency rĩ, ũnjĩre nũ ũcio ũkarũgama arũgamane na William Ruto amũcinde. Ndarora ndirona. Ona kũhana oro ũguo, naguo mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte ndũtigĩte kwĩbanga, ũgĩthiĩ na mbere na kũmatha ngumo ona makĩria. Nĩ tũracoka ground rĩngĩ kwambĩrĩria mweri wa kerĩ nĩketha tũthiĩ ona mbere, tondũ ũkinyanĩria wa maũndũ arĩa marekwo nĩ thirikari, maũndũ maingĩ mekoragwo mabithĩtwo, na ũngĩenda kũthi thabarĩ wega no ũthianie na Wanjikũ. Tũgũkorwo na mbere na kũthiĩ kũrũgĩrĩra kĩboto kĩa Wanjikũ. Ona thutha wa ngumo yake kũhana ta ikũrũkĩte ũkĩringithania na mwaka wa 2022 hĩndĩ ya gĩthurano, President Ruto nĩ athiĩte na mbere na mĩbango ĩrĩa augĩte nĩ ya gũteithia mũingĩ, akĩra mũingĩ ũgathũrima ateti na wĩra ũrĩa o mũteti arutĩte. Kaingĩ nĩ tũkoragwo na kũhĩkĩka, na kũhĩkĩka nĩ sera ya mũndũ, nĩ ũmũndũ witũ, no nĩ tũthiaga twaikara ũguo tũkagĩa na kanya ga kwĩyũria ciũria, na kanya ga kwĩyũria ciũria nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩ handũ haha rĩ, ona tondũ tũranegenaga rĩ, nĩ atĩa andũ aya maratwĩra mangĩrekĩte wega gũkĩra ũũ? Tũtingĩcokia karabara twarũmĩirwo. Uria wa president angika ni ketha Wanjiku akorwo akimwenda ni kubinganiria irikaniro iria ciothe erĩire Wanjiku, athondeke kabwa, athondeke macani, athondeke cukuru, athondeke thibitari, athondeke barabara. Wanjiku agetuĩre itua. Akĩhunjia ngumo yake, president nĩ akoretwo akiuga mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango wa gũteithia mũingĩ tiga kũina rwĩmbo rwa one term. Nĩ njũĩ president nĩ akoretwo akiuga atĩ tũtĩna agenda na tũtĩna ndũĩ, no ngwenda ndirikanie president nĩwe ũkoragwo na budget, koguo akiuga barabara, ũboro wa ũrigitani, ũboro wa kũthondeka thukuru, capitation, ũcio ti wĩra wa mũng'ethanĩro. Gũtirĩ mũng'ethanĩro ĩrĩa yakorwo ĩna budget ya kũruta wĩra. Meri ĩkiuma haha rĩ, ĩngĩtua kuma Mombatha ĩrorete Russia kana ĩrorete China kana ĩrorete kũrĩa kũngĩ rĩ, we no wone kũringana na makũmbĩ ehera ikũmbĩ ũguo, no ũgatua meri ĩyo nĩ yũrĩte course. Ona ndege ndĩũmbũkaga in a straight line, pilot nĩ athiaga kona harĩa hena makũmbĩ, akaditua, agathiĩ akeherera makũmbĩ, na nĩguo siasa ikorwo ihana. Ũmwe wa moritũ marĩa makoretwo makĩrĩkana magũmĩire mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kwahũkana, gũkĩrĩkana matirakoya rũmwe, ũndũ ũrĩa ũngĩhe mwena wa Kenya Kwanza mweke wa kũhuria mũingĩ. Mũngĩthiĩ gũcindana ithenya rĩa mita 100 na kuna kĩbeo kĩrabanwo, ona ũkorwo una mũrũ wa nyũkwe na kana ũkorwo na mwana nyũkwe mũrateng'erana, ndũgwĩtĩkĩra gũikia, no nginya ũngĩmũikaikia ũgĩteng'era tondũ no ũrenda kĩbeo kĩu. Ũguo nĩguo gũtariĩ. Ĩno nĩ ĩraigua like friendly fire, nĩ yagũkĩigua andũ no one takuo andũ mabĩtanĩtie, no matibanĩtie, no matibĩtanĩtie, no mũndũ akĩetha wagĩrĩru, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũgakorwo arĩ we presidential candidate wa mũng'ethanĩro. Mwaka ũyũ nĩrĩo mwena wa mũng'ethanĩro ugĩtio kwanĩrĩra ũrĩa ũkang'ethanĩra na President Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire, ũkiugaga nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia harĩa yabacia. Ũngĩrora njũragano ciakoretwo ikĩũragano, andũ makĩnyitanwo mĩgwate kĩa binya, ũngĩrora rĩu nĩ nyibanyibĩte, nĩ ũndũ mũng'ethanĩro nĩ wang'etheire thirikari na ũkĩmera nĩ matige kũraga ciana citũ na kũnyita andũ mĩgwate arĩa mataraiguanĩra. Ũmũthĩ ũyũ andũ maingĩ nĩ ũraigua nĩ mararia na makaruta thirikari mabĩtia. Tũgĩkinya 2027, itu nĩ rĩgakorwo rĩonekete na nĩ gĩgakorwo kĩigĩte, na tũgĩthiĩ ballot it will be as clear as day atĩ twathiĩ gĩthurano na twathiĩ gũcokia thirikari ya William Ruto. Mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gwakĩrĩrio ũteti mwaka ũyũ nĩ rĩendekithia rĩa gũcenjia gatiba kũhĩtũkĩra kura ya mawoni, kĩririkano kĩa mĩrũrũngano ya Gen Z mweri wa gatandatũ, na nginya watho wa kĩgĩna. Ũmwe wa mwahũ ũrĩa wetereirwo kuonania mwerekera ũrĩa ũkuoya nĩ mwahũ wa Gen Z, ũrĩa gũkinya rĩu ũtetuĩte itua rĩa mwerekera ũrĩa ũkuoya wa ũteti. Rĩrĩ ũrathiĩ na mbere na kũũrio woe kura nĩguo ũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.